time she closed her eyes. Nima ugukinyo na haha mwiroreri nyendete wa show ino ni show igi Babu Kubwa show ya aina yake, ni show ya guchanganua na ya kurora maundu mothe megie sport wakienda ukimite bitika iharo-ini kwenye steering wheel. Nani mwingine? Ken Maina almaarufu The Boxer. Show na udakwa ni moja Babu Kubwa, na kwa vile mwanzo wa goma ni lele na mundu wothe ukoragwo agithondeka ndarama no nginya akorwo akigucia ngothi mwena wake, kana na githweri makiuga momba ngoma ngozi huivuta kwake. Nikio wagikunya na hana gabira gaka wakimenya ndoka nigetha ngwanda ndurire maundu maingi megie kisporti. Show ino ndigutwaraga ikinya gwa ikinya gakurehera wachanganuzi tofauti mbali arĩa mai kurehera kana magichanganua maria hihi gitondu ukiragwo mundu ria woi mothe nake hihi no agitwo mujinga no tutigo gigwitwo guo no ni rongo hema muito nake mundu ungi ni oi na nikio ndiri kurehagira wachanganuzi mbali mako mai guchanganuira maundu maingi megie mathako to mubira wa maguru ni kuri volleyball, ni kuri basketball, ni kuri nguruto koiho iharo-ini yo ni itagwo ice skating kana mountain skating. Ndi kurehagira maundu mothe categories ciothe oi cihucianaga na maundu ma mathako kana sports macio ni mundi kurehagira na ndai kwira steering ni Ken Maina almaarufu The Boxer. No waranĩrie na niĩ mitambo-ini ya kiru ni Facebook, Twitter, kana no ngihurira thimu no gwa kahinda gaka ndwakiambe kuhurira thimu. Wacha nipate kopo la maji ngicokereria mwanzo mkoko walike maua usiende mbali. Sen satsning, ja, till och med bort. Vända bort. Blicken där. Kamara. Rött kort. Och han springer av. Och han är förtvivlad och arg och frustrerad. Och han går. Nima hindakirikia kuheo gikundo kia mai na riu ni twambiririe tukorwo tukimenya maundu maria mothe marathi na mbere kuhanikika thiini wa iharo citu. Mamwe ni ndiganaga namo hindi ria ndiragutamburukiria mohoro ma kisporti ndi metha-ini ya mohoro, no riu thiini wa show ino show ndakwira itagwo bitika iharo-ini ndirikoragwo ngichanganua maria ngoragwo ndigite hihi no makorwo matai na very much important hariwe, no gwa kahinda gaka thiini wa show ino nditigagira maria mothe marahanikika ni magukinyira. Ukirikane kule mwena wa Gold Coast tukwambiriria mathako maria mahiuhitie gwatiro gwa kahinda gaka ngurute guku bururi-ini wa Kenya gutware nginya kule mwena wa Australia mwena wa Gold Coast. Kurikana kukwina mathako marathi na mbere ma Commonwealth Games, na muthenya wa Wednesday niguo kwari na opening ceremony ya mathako maya ma Commonwealth Games. Muthenya wa ira Thursday niguo a Kenya mararikirie hihi gukingira kiharo nigetha makorwo makiambiriria mathako maya, na hihi undu uri utakiri wa gukenia matu ma mashabika guku bururi-ini wa Kenya ni ati bururi wa Kenya muthenya wa ira ndunakorwo ugika wega muno ni amu thiini wa mathako maria mothe marathakire categories iria ciothe kana disciplines cia muthako kana cia sports iria bururi wa Kenya urakorirwo ukirugamirira ngikuhutihutiria hanini. Kurari na swimming, ni kurari na mahenya, ni kurari na weightlifting, ni kuoya mahiga ugithima na hinya nakiona ni coka cia kwashikire ho ndu ukioya mahiga guku studio. Ni kurari na categories kana disciplines icio ndaiko ngikwira ciragikuo kure mwena wa mathako, na turakina thaki aria mararugamire bururi wa Kenya muthenya wa ira muthaki witagwo Hadi Pril. Ugo ni muthaki nake akoretwo akionania muthako mwega muno, no muthenya wa ira kuria mwena Australia muthako wake ni urari thini amu ni arakorirwo akiguithwo ni muthaki witagwo Othniel Bailey ono akuma ku mwena wa Australia, na akorirwo akimuguithia na undu ucio ndunakorwo kirehe shangwe kwi mashabiki kana andu aria mafuataga mubira kana mathako tani ndi mundu wa mbere. Thini wa swimming ni kurari na muthaki witagwo Sylvia Blanhalna, na ni kuri mwari wa nyina onake akoragwo agithaka muthako uyu wa gutuvira witagwo Maria Brunlahna.
aya eri magithaka muthako ucio wa swimming muthenya wa ira matina korwo magika wega muno no turakihoka tondu muthako uyu ndakora wambiririe muthenya wa Thursday wa Wednesday kwari tariki nya umuthi guci kwari tariki 3 neguo 3 kana 4 na mauko makioya nduku 11 kore mwena Australia ona ukiri uguo thutha wa Kenya kwa kwandikithia mumirira mega muno muthenya wa ira tikuga ati riu mathako macio ni mathira kana undu ucio wa Kenya ni maga mwihoko kiu tikio ucio tiguo mwisho ni amona gukiunika kwa mwiko tikuga ati ndugakiria ngima rege kwa ina Steven Maina ona kitu kiaragia ruga imwe ona kenera kiri muthako-ini ucio wa mahenya na ndanakorwo na kiagika wega na athaki amwe aingi tondu he muthaki thiini wa mahenya metagwo triathlon mahenya makona disciplines ithatu he swimming he running na he cycling gutubira gutwarithia maithikiri na gutengera muthaki wa guku bururi-ini wa Kenya arikirie namba 24 he mathako macio mena disciplines ithatu metagwo triathlon hena swimming running na cycling arikirie namba 23 he athaki aria maru muthako-ini ucio athaki 24 ucio ndiundu wa gukira shangwe no tutigukiuria muno ni amu tugukihoka ati mathako macio magithii na mbere bururi wa Kenya ni gukorwo ugithie na mbere gwika wega tombe tume ku mwena wa Commonwealth Games mwena wa Australia ngurehe guku bururi-ini wa Kenya tombe ningi turore mufira wa maguru timu itu ya mufira wa maguru ya airetu metagwo Harambee Starlets wakahinda gaka ni marathi na mbere guthaka thiini wa ngucanio cia Africa Women Cup of Nations na mathakaga na kirafu kana timu ya Uganda Cranes muthenya wa Wednesday na no tuge Harambee Starlets ni meke ni monanie muthako mwega na mahotire kira timu ino ya Uganda Cranes no kirika ni Uganda Cranes magithaka mufira wa maguru wa arume na Harambee Stars magithaka Uganda Cranes ni yomagiria Harambee Stars muno ona ukirora thiini wa FIFA ranking kana ranking ire ikagwo ni kiama kiria kirugamagirira kabira theo gitagwo Football Federation of International Football Association gitagwo FIFA Uganda Cranes iguru wa Kenya thiini wa ranking na ukirora thiini wa gitaro giki kia Africa Uganda Cranes muno East Africa Uganda Cranes gwiciona niyo tongoretio ukirora Kenya ruthu gwa kahinda gaka irugamie namba 111 na Uganda Cranes ina digit igire ni kuga ikuma from 99 kwambata na kuiguru koguo ni kuga muthako wa Uganda Cranes ndungiurigithania na Harambee Stars no tukiume kwa Harambee Stars ukirikana ngikuhutiria hanini ndenda ngikuhutagiria hanini uguo uri uratongoragia kirafu kana timu ya bururi wa maguru witagwo Stanley Okubi kuma mathio guthaka thiini wa ngucanio cia Frederick mathaka na Central African Republic magicoka magithaka na Comoros makima draw na bururi wa Comoros na makihotwo ni CAR Stanley Okubi oka guku bururi-ini wa Kenya president wa FKF witagwo Nick Mwendwa amurire we aborugamire hau hanini ukwamba ruguthi gutongoria under 20 tiati ndari na muthako mwega kana ndarania coaching tactics njega thiini wa mufira no ne gukiendaga hihi tukakigarurira na nikio he handu hangi ngiaragia na andu aria mendete maundu maya ma mithako maragukagia mihwa makauga timu ino ya bururi wa maguru ya arume Harambee Stars ifatie gucenjerio ritwa riu by the way kiu nikio kiuria gwenda uko ukinjokeria thiini wa mitambo ya kiriu hihi no wende Harambee Stars ikorwo igicenjerio ritwa riu ritagwo Harambee Stars na ikorwo ikiheo ritwa ringi kana ni urona hihi coaches uri afatie gutongoria timu ya bururi ya mufira wa maguru afatie kuma bururi-ini wa Kenya kana afatie kuma na nja wa bururi kiu ni kiuria gwenda gwiko kinjokeria tume kuikwe Harambee Stars tuigire Harambee Stars ringi ndakora mathaka na Uganda Cranes muthenya wa Wednesday na Harambee Stars magi mahota bao imwe kwa noti bao iria igirio ni muthaki witagwo Lilian Nadera dakika 52 na uguo ni kuga thiini wa ngucanio cia Africa Women Cup of Nations ici ni qualifiers cia cigukorwo cigithakwo mwaka uyu Harambee Stars ikuguru kumwe thiini na magithaka return leg mako magithaka muthenya wa Sunday ni okay magako magithi kule mwena Uganda Cranes tondu kabira gaka Harambee Stars mathakagira guku Machakos Stadium kuni Machakos kuni kiharo gitagwo Kenyatta Stadium koguo mathie kuria Uganda no nginya makorwo makimahota kana mume draw ya itari ya bao kana no magiuma bao draw ya bao 2-2 Harambee Stars igakona added advantage tondu megukumucina na mafugire bao imwe koguo magithi kure mume draw ya bao 2-2 tondu me home hatigakorwo na advantage ya away goals no ikorwo advantage ya Harambee Stars but not to Uganda Cranes koguo Harambee Stars ukakimenya muthenya wa Sunday magithakira kure mwena wa Uganda kiharo gitagwo Rugongo ni magakorwo makiandikithia uhotani riro rita ria gatatu he timu ici ciere Uganda Cranes na Harambee Stars tuguko magicemania na nturakiona Harambee Stars ni ikoretwo ikiandikithia mumirira matari moru matingikimeno muno tore Harambee Stars ikoretwo igituguithia ithu twi macambika mufira Harambee Stars ni ikoretwo igituguithia kirikane
nĩ tũrarehete coach wa Nakoria igũrũ wa Netherlands wĩtagwo Paul Put, na Paul Put agĩcoka agĩtiga wĩra ũcio augire atĩ kĩrĩa gĩatũma akorwo agĩtiga wĩra ũyũ nĩ gũkorwo atĩ ndarĩ na favorable climate kana environment ya gũkũ Kenya ndĩramũfavor, na hihi hena maũndũ ma kĩmũciĩ ametire family issues of which ndacokire kũgundũra thutha-inĩ hatiarĩ na ũma nĩamu nĩoire timu ĩngĩ ya bũrũri, na koguo twakiuga okorwo nĩ wagũthiĩ nĩ agĩthiĩ tũkĩrĩ na coaches ega. Na ngĩaria hĩndĩ ĩngĩ ndaiguĩte mũndũ president wa FKF araugire before by the beginning of May tukuona coaches mwerũ wa timu ya mũbira wa magũrũ ya Harambee Stars. Tume kukwe mũbira ũcio wa Harambee Stars na Harambee Starlets na maũndũ macio ma coaches tuingire thĩinĩ wa ngucanio cia Kenya Premier League cia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mathare United, the Slum Boys, kĩu nĩkĩo kĩabu kĩrĩa ngoragwo ngĩbuatĩrĩra mũno, ndiakiuga atĩ ndĩragĩbuata tondũ nĩkĩo gĩtongoretie ligi, no gwa kĩu kĩrabu gĩtongoragio nĩ coaches nyendete mũno tondũ nĩnyona coaching tactics cia mũthaki kana coaches ũyũ wĩtagwo Francis Kimanzi. In fact kone nĩ njũragio na kone ndĩiguĩte thĩinĩ wa FKF mũndũ ringiuga akorwo kĩnengerwo Harambee Stars nĩ coaches ũyũ wĩtagwo Francis Kimanzi, na Francis Kimanzi rikano ndaikũra atongoragia Mathare United, na gwa kahinda gaka ngwĩciria na gĩkeno mũno ngoro kĩrikane nĩ aranengeretwo timu ya under 20 hĩndĩ marathakaga friendly na arakorwo akĩandĩkithia maumĩrĩra mega, nĩ arahotire timu ĩrĩa mathaka nayo thĩinĩ wa ngucanio cia kĩũrata. Rĩu tukiume kũu thĩinĩ wa Kenya Premier League nĩ atĩ Mathare United gwa kahinda gaka nĩyo tongoretie thutha wa kũhota kĩrabu kĩa Nakumatt FC na bao 3-2 mũthenya wa Wednesday. Rĩu nĩo matongoretie ngucanio-inĩ ici cia Kenya Premier League mena point 20, nao vigogo a Premier League kana a mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩo metagwo Kogalo Gor Mahia marũgamĩrĩire na baigĩra na gũtuĩka mena game in hand na mena point 19. Bao ici cia kĩrabu gĩkĩ kĩa Mathare United cingĩrwo mũthaki wĩtagwo Cliff Nyakea, ĩno nĩyo bao yake ya gatano abungĩte thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ, na tukona mũthaki ũyũ kana thĩinĩ mũno wa athaki arĩa mena coaches ũyũ wĩtagwo Francis Kimanzi nĩ juniors kana nĩ athaki marutĩtwo academy, ti athaki arĩa tũmenyerete kuona athaki arĩa maitũ mamenyerete kũigua. Rĩ no igua athaki ingĩ we athaki arĩa wĩiguaga hihi hena athaki mangĩgwetwo no amenye ũcio mũthaki wa kĩrabu kĩna, ũcio nĩ mũthaki wa Sofapaka, ũcio nĩ mũthaki wa Ulinzi. Rĩu athaki arĩa mekĩrabu gĩkĩ kĩa Gor Mahia na mekĩrabu kĩa Mathare United na arĩa maramateithĩrĩria kũbunga bao nĩ athaki marutĩtwo kũrĩa academy, na ũcio nĩ ũndũ ũmwe hihi timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ĩtagwo Harambee Stars ĩbatiĩ ku-adapt, ĩtige kũhũthĩra mũno athaki tũkiũĩ onokorwo nĩ magĩthakagĩra timu cia nanja ta Victor Mugubi Wanyama, tukĩna mũthaki wĩtagwo Michael Olunga Engineer athakagĩra kũrĩa Girona Spain, tukĩna athaki angĩ mathakagĩra South Africa. Tutikiuga acio tuko tukimatenga, no nĩ mabatiĩ coaches ũrĩa ũgũkorwo akĩnengerwo timu ĩno ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ abatiĩ gũcoka kũrĩa grassroots akorwo agĩetha athaki angĩ arĩa magũkorwo magĩka wega mũno thĩinĩ wa timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ, na tũgakĩhoka maũndũ macio nĩ magũkorwo makĩrorwo na coaches ũrĩa ũgũkorwo akĩnengerwo wathani wa timu ya Harambee Stars, tugakorwo tukehoka macio nĩ maũndũ mamwe marĩa agũkorwo agĩkĩrĩra mũno. Ngũcokia hanini kũrĩa mwena wa Commonwealth Games nĩ mũngwambĩrĩria na mũngĩambĩrĩria show ndakwĩra kũrĩa mwena wa Commonwealth Games bũrũri wa Kenya nĩ watũmire athaki na ngĩkũhutĩria analysis nini mũno ya athaki arĩa magũkorwo makĩrũgamĩrĩra kũrĩa mwena wa Commonwealth Games. Nĩ athaki matanyihĩire 4,500 athletes, 4,500 athletes nĩo mekũrĩa mwena wa Gold Coast Australia, nĩo moko magĩthaka mathako category icio nĩ nyingĩ mũno yacuka kũrĩa mwena wa Australia Gold Coast na gũtũmĩtwo mabũrũri 71. No mũthaki mwega mũno wa bũrũri-inĩ wa Kenya mũhanyũki wĩtagwo David Rudisha nĩ ũmwe wa athaki arĩa matanathiĩ kũrĩa mwena wa Gold Coast nĩ ũndũ wa nguraro kana nĩ ũndũ wa hihi mena commitments ingĩ ciramagiririe makorwo magĩthiĩ kũ mwena wa Gold Coast, na kwĩna 275 gold medals iria cigũkorwo cikĩrũĩrĩrwo nĩ athaki aya ndakwĩra nĩ 4,500, na Kenya yo ĩwika yenyewe ĩkati ya mabũrũri macio 71 ĩtũmĩte athaki 137 57 coaches amoko makĩrora athaki acio hamwe na 26 officials. Ũguo nĩ kuga bũrũri wa Kenya wĩwika ũtũmĩte
officials kana andũ arĩa moko magĩthaka kuma na Gold Coast 220. David Rudisha hamwe na athaki matoko ku thĩinĩ wa mathako maya nĩ mũndũ ta David Rudisha, Wade Van Niakaku nĩ mũthaki wa kũrĩa mwena wa South Africa, hamwe na Raul Muil nĩ mũthambĩri wa kuma kũrĩa mwena wa Scotland. Acio nĩ amwe arĩa mataũkorwo magĩthaka. Tobe gũrute kuru gũtware mwena-inĩ wa Gonya nĩ mũthako wa rugby. Kenya yũĩkaine mũno na mathako merĩ, athletics na mubira wa rugby kana muthako wa rugby. KCB rikani maretha kuhota gikombe kĩao gĩa gatatu gĩa Kenya Cup ĩrĩa mako magĩthaka na Impala Saracens. Twakĩoka nĩ mako makĩandĩkithio hotani nayo timu ya mubira wa Gonya ya airitu metagwo Lioness muthenya wa Thursday kiroko mathaka na bũrũri wa South Africa kũrĩa maandĩkithirie history nĩ gũkorwo Kenya Lionesses acio nĩ airitu tũrĩa ndĩrathi na mbere gĩkuonagia hau mbica-inĩ. Lionesses matirĩ maandĩkithia ũhotani magĩthaka na bũrũri ũcio wa South Africa. No mũthenya wa Thursday makiuga kaithio tũkĩrĩa na magĩkorwo makĩhota bũrũri ũcio wa South Africa na seti 22 gwa 17 na kwarĩ na athaki ega ta mũthaki ũĩkaine mũno ta Shosh nĩ akoretwo agĩbunga tries igĩrĩ kũu mwena wa South Africa. Twakĩoka atĩ Kenya nĩ gũkorwo ĩkĩandĩkithia wega ũkĩririkana ici nĩ ngucanio cia Hong Kong Sevens na tukiuma kũu tume mwena-inĩ wa airitu ngũingĩrie mwena-inĩ wa Gonya ya arũme metagwo Simbaza ya matongoragio nĩ coaches witagwo Innocent Namcos Simiyu. Thĩinĩ wa mathako marĩa mararĩ nao marĩ na Hong Kong Sevens marĩ na kũrĩa mwena wa mathiĩte Hong Kong Sevens magĩcoka makiuma kũu magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Fiji. Magĩthiĩ Fiji, target ya Innocent Namcos Simiyu yarĩ gũkinyia point 50 no ũndũ wa gũkenania nĩ atĩ aumie na point 64 thĩinĩ wa mĩthiũrũrũko yothe marathakire arũmie na point 64 na akiugĩte rĩu kĩroto gĩake nĩ gũkinya thĩinĩ wa World Cup ya rugby. Na ũcio ti ũndũ mũritũ he timu ya rugby Simbas metagwo Simbas matongoragio nĩ Innocent Namcos Simiyu. Ũcio ti ũndũ mũritũ, macio no mamwe ndakwĩra ngũkũhutĩria hanini ũguo nginya ũtigĩre maũndũ ma sport umeyamanya kana wa maithirania. Ngicoka ona ndarĩkia gũkĩrĩha bill hanini gũkorwo ngĩkũhutĩria gũkorwo ngiuma bũrũri-inĩ wa Kenya kana gĩtarũ kĩa Africa gũtwara nginya kũrĩa mwena wa Ngeretha kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ngucanio cia Champions League. Ririkana mũthenya wa Wednesday kwarĩ na Champions League na Barcelona nĩ mathaka na AS Roma, Liverpool nĩ mathakaga na kirabu gĩtagwo Manchester City. Ikono wĩroragira mohoro ma sport gucia nĩ ngũhutahutagĩria hanini na wona ngĩcoka gũkorwo ngĩkũhutahutĩria macio ngwĩre nĩ kabira karĩa goko gaithako mũthenya wa rũciũ weekend nĩ gĩkinyire na Premier League nĩ maumĩte thĩinĩ wa international friendlies marĩ international friendlies na rĩu Premier League nĩ cigũkorwo cigĩcokereria mũthenya wa rũciũ ngĩkorwo ngĩkũhutĩria fixtures na ngĩkorwo we wĩ mwekezi kana nĩ wĩka kĩndũ gĩtagwo betting he mũndũ ũkoragwo gũkũ wĩtagwo Sam Muiruri mena mũndũ gwĩtwo Titus Kimani ndaiguĩte makiuga atĩ mara target gũkorwo makĩwine mbeca citanyihire milioni 1 gũkorwo ngĩkũhutahutĩria video kezo hanini nĩgetha ũmenye thiri ya kubeti na gũkorwo kĩiyũkia mbeca nyingĩ ũrĩa ũngĩhota. Ken Maina almaarufu the boxer nĩ rĩtwa rĩake nayo show moja babu kubwa betika iharo-inĩ ndukagerie kuma